Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV. Tabarira ni wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere da aikaria kuria mwena wa Baraithano riricua undu umwe na Mwangaza kuni kuria mwena wa Kibeberi kaunti ya Nyandarua. Umuthi ni nyui mukwamukira ngaithi muthenya wa umuthi ngucerete thiini wa kaunti ya Nyeri nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kire eka guku thiini wa kaunti no ya Nyeri. Namba yako SMS ni 22488, hara Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana tuigue kira mugeni twa muthenya wa umuthi agituhaririirie. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inooro TV. Muthuri ugitwira hiritwa riaku gitagwo atia na niki wikaga guku kaunti ya Nyeri? Okay. Wa mbere ni ngatho cia mwana ni undu wa Inooro gutucerera mugunda-ini uyu witu. Karibu sana Nyeri Hill Farm. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Martin Macharia na ha mugunda-ini uyu ni ndi assistant manager. Mugunda uyu ni wa kanitha ya Catholic Archdiocese of Nyeri uria ukoragwo rugamirirwo ni Archbishop His Grace Anthony Muheria. Ha mugunda uyu hakwanjĩrĩria wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1904 riria Consolata Fathers makinyire guku Nyeri. Thiini wa mugunda uyu ni ukoragwo rugamirirwo ni general manager na anyitirirwo ni andu mwanya mwanya aria marugamiririre miena mingi, mwena wa production, mwena wa kahua-ini na miena ya factory maria nini yake ta anyitiriri. Production itu ikoragwo iri ya kahua, mijere tudira na kahua, na kahua karia twi nako thiini wa mugunda uyu kahanditwo eka-ini makiria ma 1,000. Oho ni tukoragwo na icunjĩ ingĩ mwanya mwanya ta majani na mwena ũngĩ wa production cia livestock, but muno tudiraga na urimi wa kahua. Right. Muthuri ti Macharia no nyende riu gitutaririe mugunda uyu wanyu wa Nyeri Hill, hihi thengia na kunyitirirwo ni kanitha ni angi makoragwo makimunyitirira maundu makonainie na mbeca? Equity nitukoretwo tunyitanirie nao kwa ihinda inene, miaka o miingi we. Okorwo tukiuga ni marihi maruti itwa wira marihagirwo kurihitukira bengi ya Equity. Ona ithui riria twahota gukorwo tugitua kahua, gukorwo kahua gakuraga gakoragwo na ihinda inene ria gukura na ihinda inini nene ria rikoragwo tugitua kahua kau uguo. Koguo tukoragwo tugibatara muno bengi ya Equity nigetha magatuteithiriria nigetha tukahota kuona mbeca cia gutuithia kahua nigetha kahota guka mugunda-ini gacoke gatuike mbeca. Very well. Ndetewe ngeni uhoro konainie kana no twende gutaukirwo mithemba ya kahua iria mukoragwo nayo thiini wa mugunda uyu wanyu, hihi ni iriku na ni muthemba uriku ukoragwo wi mwega makiria thiini wa mugunda uyu wanyu? Muno nyambiriria hari bururi-ini witu wa Kenya gukoragwo na mithemba iri ya kahua. Ni gukoragwo na kahua getagwo Arabica na kahua kangi getagwo Robusta. Kahua karia karimagwo muno na karia tulimaga guku gwitu ni Coffee Arabica. Thiini wa Coffee Arabica ni gukoragwo na varieties mwanya mwanya, na iria twinacio riu guku gwitu ni SL variety muno SL34, na iyo niyo kuite kahua karia kaingi over 84%. Hari gicunjĩ kingi gia 14% ikuitwo ni kahua getagwo Royal 11, na gicunjĩ kiu kingi nakio gigakuo ni kahua getagwo Batian. Variety icio igiri ni cikoragwo ci cia mwanya muno ni gukorwo itikoragwo ikinyitwo ni mirimo ya coffee berry disease na leaf rust. Koguo nikio rona tugithii na mbere na andu a CRF makirikomendi muno andu marime kahua kau ka Batian na Royal 11 tondu wa kunyihia mbeca iria turatumira thiini wa urimi wa kahua nigetha tuongerere profit itu. Very good. Enige no nyende unjire kahua kanyu hihi gothe muoya mugakendia keru kana hihi ni mwekaga value addition? Okay, ni twekaga value addition ya kahua. Koguo ni kuga ni turosta kahua gaitu na tukahota gukendia supermarket-ini, kwenderia mikawa-ini na kwenderia andu aria mangienda guka kugura kahua gaitu directly. Koguo nitu encourage andu aria mari gicigirira-ini giki ona icigirira-ini ingi cia nanja through marketing
moke magure kahua gaitu gatige gutuika kahua gaitu gothe gathiaga na nja kanyuo na nja nigetha nao meteire gukorwo makinyua kahua kau karia tukorwo turimite guku. Alright, kwitukira namba kwa SMS ya 22488 andu ni maranjuria nguria kiuria giki niki kingigiria murimi wa kahua ona kana thotha ate cia kahua nyingi cia tutina magika value addition niki gitumaga mage gwika uguo tondu ndakeigua hihi mundu no agithondeke mbeca extra kuma urimi-ini wake aika value addition ya kahua. Hari urimi-ini wa kahua mwena wa kurima kahua ni guko kuhuthiire muno hari arimi tondu mukukarima mucoke mutware society-ini society na citwarire miras no tukiingira mwena-ini wa gwika value addition andu aingi ona cooperatives ni maremagwo kuingira mwena ucio. Wa mbere ni gukorwo macini iria uku invest nacio cia roasters ciena garama nene kana mbeca nyingi cia kwambiriria nigetha uhote gucigura. Undu ucio ungi tuge muno a Kenya matikoragwo mekireire muno unyui wa kahua ta unyui wa chai, koguo ni kuga culture. Koguo uku invest na macini ciena garama iri iguru no andu aria makorwo makenda kunyua kahua kauri ni andu anini, meaning investment iyo ndigukorwo iri viable tondu kiria ugukorwo ukiona ri ni kinini gukira investment iria amekire kana ugutumira ihinda inene muno nigetha uhote gucokia the initial cost of production ya kuiga macini icio. Alright, kuma hau recently kana ica ikuhi ni njiguite waziri kana ministry ya urimi kiuga ati arimi a kahua ni makenete na makoretwo makiona hihi mbeca nyingi makiria uria marona na hau kabere. Hihi ukiringithania mathogora ma hindi iyo na mariu mahana atia na ningi oho twire global kana thiini wa thi thogora wa kahua ni kwambatira wambatirite kana hihi ucokete na thi? Kahua muno ikoragwo ri export, ni kuga kahua gaitu ni kana ga bururi-ini ni gukorwo gaki export mabũrũri-inĩ ma nanja na uguo ni kuga bei ya kahua ni cenjagia kwa mahinda kuhingana na uria thoko cia nanja cikarite. Kwa ihinda-ini riri ria miaka ta iri uguo mwaka uyu na mwaka muhituku bei cia kahua ni ikoretwo ciagirite muno. Ngiheana kwa muhiano na ithui miaka 3 mihituku twakoragwo tukiendia kahua gaitu $4 na kwa ihinda riri makiria mwaka uyu nitwahota kwendia $7 $8, meaning kahua bei ya kahua ni ikoretwo igithie na mbere na kwagira. Muno ona thirikari ni iteithĩrĩirie ni horo icio kuhitukira ministry ya ngirigaca uria kahua ona mungirora ta society-ini ni makoretwo nao arimi magikenera na makenda gucokerera urimi-ini wa kahua. Good. Nitwaritie muno maundu makonainie na processing na wakijari mwikaga value addition. No nyende riu ningi unjire kambuni-ini ino yanyu kana farm-ini ino yanyu ya Nyeri Hill muhotete atia kuhuthia horo konainie na muhoraniria wa mbeca ati ndingitanya thiini wa mugunda uyu wanyu hihi jamanie na aruti anyu a wira makuite mbeca na maratathi, hihi ni muhotete kuhimbiria teknology njeru ya gutigirira ati kwina uhuthu na kwina ugitiri wa kimbeca? Kumana na unyitaniri witu na bengi ya Equity muno guku gwitu Nyeri Hill Farm, unyitaniri ucio ni tukoretwo tukihota gutumira njira mwanya cio rihi ya Equity. Imwe niyo ya kuriha through 247 pay bill ya Equity, tukiendia kahua kau gaitu twiketa value addition. Andu aria twinao moka kugura kahua handu ha kuriha na cash makariha through mutambo ucio wa 247. Nwaigua hari aruti aitu a wira twinao makiria ya 400 makorwo makiherwo through bengi ya Equity. Na ungirora andu aya ni andu me busy, koguo ni kuga kuma haha nigetha mundu athio tauni nigetha athie akarute mbeca bengi ni agutumira ihinda inene muno na acoke athie ringi are raini undu ungikorwo utari mwega. Koguo andu acio ni mahotaga through onao marihwo mishara yao makahota ku access makamenya mishara yao ni yaingira na makahota ku withdraw na kugura kiria makwenda through method ya Equity. Very nice. Na kiamuthia no nyende unjire ndiwe kana hihi kahua na kuona by product na jikone akoragwo nacio ni atia mundu angichitua mbeca nigetha akionekana mukangi makiria makwendia kahua? Ngicoka na thutha hanini kuringana na uguo urona kahua karia twinako, kahua karikia gukonyorwo kaumaga grade mwanya nicio cikoragwo ciri parchment. Hakoragwo na parchment namba 1, parchment namba 2, namba 3 na ingi itagwo parchment light.
Harĩ parchment namba 1 na namba 2 nĩkuo karĩkia gũthiĩ kwĩmira getagwo grade ya AA, BB, PB ũguo. Kahũa karĩkia kuma hau ũguo nĩgetha getwo AA, BB nĩ hakoragwo na process ya milling, na hau nĩ haumaga by product ĩmwe nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ husk, na o harĩa tũkĩambĩrĩria tũgĩka ũhoro wa pulping nĩ haumaga kĩrĩa andũ aingĩ metaga makore kana skin. Ngĩambĩrĩria na skin, skin nĩ tũmĩkaga ĩta thumu. Ũngĩrora ta mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ mũgũnda mũnene mũno, mũgũnda makĩria ma ĩka 1000 nĩ mũgũnda mũnene, koguo kũgũrĩra o kĩhũa marebe merĩ no ĩkorwo ĩna ngarama ĩrĩ igũrũ mũno, na koguo tũkĩhota gũtũmĩra husk iria skin ĩrĩa twĩnayo kana makore macio mathiĩ mekĩrĩirwo kahũa-inĩ kau, nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩnyihia cost ya thumu, mwena wa thumu. Kuma hau harĩ na skin ĩyo ĩngĩ, na ga skin gaka kanje ũrona gũkũ ka white. Twarĩkia kahũa karĩa twahota gũkonyora rĩ, skin ĩyo nao nĩ ĩtũmĩkaga, nĩ kũrĩ andũ magũraga magathiĩ kũmĩtũmĩra ĩrĩ mwaki wa boiler, kuonania makara marĩa mangĩthondekwo nĩ skin ĩyo nĩ maikaraga ihinda inene, koguo magakorwo marĩ more efficient in energy, na tũgateithĩrĩria mũno gũkorwo tũtiratema mĩtĩ. Asante sana Mũthuri ti Macharia, no wathaũra na njĩra njega mũno makĩria ũhoro ũkonainie na ũrĩa kahũa karĩmagwo, akauma mũgũnda gagĩkwo processing, nĩ njĩra ĩkwo value addition nĩgetha mũkona kĩng'otore extra harĩ ũrĩmi-inĩ wanyu wa kahũa. Asante sana, na itanauma gũkũ ũtigĩrĩre atĩ nĩ ndanyua kahũa nĩ ndoma nĩ ngatho cia mwanya. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũthuri ũcio gwĩtwo Macharia atũtwarithia na njĩra njega. Rĩu nĩ wanyita mũrĩmi wa kahũa nĩ wamenya ũrĩa ũngĩthondeka mbeca makĩria harĩ ũrĩmi waku wa kahũa. Ningĩ nĩ wamenya atĩ ona by product cia kahũa nĩ mbeca. Ngwĩciria hau nĩ wanyita, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ikaria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi, na handũ-inĩ ha cameraman wakwa gwĩtwo Mbũgua ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Njũgũna. Rĩu twathiĩ kũnyua kahũa nĩgetha maũndũ maitũ moke wega, kwĩna kaheho kiasi nĩgetha tũkorwo tũkĩongerera kwa ũrugarĩ hanini nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe makĩrĩ mega. Asante sana. Tũcemania kiumia gĩũkĩte ora mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mũnjĩre namba 1 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Twathiĩ kũnyua kahũa. Nĩ ngatho.